Gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kaunti ya Embu, aruti wĩra marokire kũrũrũngana ha makiuga ciigana nĩ ciigana na matigũcokeria wĩra nginyagia rĩrĩa makarĩhwo mũcara wa mweri wa mugwanja. Kũringana na aruti wĩra aya, nĩ maugĩte matigũthiĩ na mbere na kũruta wĩra marenda theri na mĩhuko yao ĩtarĩ kĩndũ. Mwandĩki atiganĩrĩtie aruti a wĩra even at death. Aruti a wĩra makua marashughulikwa na andũ marutaga wĩra nao. Mumandĩki ekarĩte kando ageria kwĩrĩa atethi aruti a wĩra matigwetwe. Nakuo kaunti-ini ya Nakuru, aruti wĩra maheanire notithi ya nginyagia muthi wa gatano kiumia gĩkĩ makorwo marĩhĩtwo, kwaga ũguo matabanie mũgomo nginya rĩrĩa mateta mao ma mĩcaara makarũmbũiyo. Mamenyerere tondũ gwakinya muthenya ũcio no mũhaka tume nja na twĩre andũ aitũ. Thaa ici andũ nĩ mararuta wĩra, ona kwa andũ mararuta wĩra mahũtie tondũ mũndũ aranengerwo kĩhato, wanyita kĩhato nĩ kũgwa mũndũ aragwa. Tondũ nginya kũrĩa ndũrĩ na kĩndũ ũrarĩa, ndũngĩhota ũkombe fare na ũkombe mbeca cia gũthiĩ. Maya mokĩte rĩrĩ minista wa ihinda wa kigina Ukur Tani augĩte nĩ magũkorwo makĩrekeria kigina kũrĩ thirikari cia matuura nĩguo kũmahotithia kwamba kũrĩha aruti wĩra mbere ya maiguithanĩirie na governors igũrũ rĩa kigina kĩrĩa kĩbatiĩ kũrekererio. Mugomo ũyũ umanĩte na ndugamano ĩgiĩ ugai wa kigina gatagati ga thirikari nene na thirikari cia matuura, ndugamano ĩrĩa ĩtũmĩte kaunti gũkorwo itamũkĩrĩte ona ndururu thĩinĩ wa mwaka wa thirikari wa 2019 na 2020. Handũ-inĩ ya Kameme TV matũũra-inĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.